Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Aiko we hau ni wanyona njoera guoko tugeithanie Mwathani agocwo. Amen, amen. Nituragatha Ngai muno ni undu wa gutukinyithia muthenya wa umuthi ona githomo giki gitu gia keri na tukiambiriria tugucunga muhera muno ni undu wa gukiambia tucereirwo hanini tuma na magongona tuma na githomo-ini kia mbere na nigetha tuhote kwambiriria githomo gitu gia Gikuyu tugutongorio ni gikundi gitu kia kuina na kugoca Ngai na rwimbo namba 100 ria 86 gocai Mwathani wa atheru. Praise him. Gocai Mwathani wa atheru rĩu tumĩta iria iriku mathĩna makĩrie gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Gocai, gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa atheru mathĩna makĩrie gũthira twambate na mwĩrĩ wa nacio ciugo cia gututongoria cikuma thiini wa ibuku ria Johana, injiri ya Johana murango wa 4 muhari wa 23 na cikuga u ihinda ni riroka na ni rikinyite riria andu makahotithio ni hinya wa roho wa Ngai guthathaia ithe witu ta uria atarie amunita acio ithe witu acaragia akumuthathaia. Amen. Tudina mbere na kugoca na guthathaia Ngai. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Please ndĩrenda kuma P.C.E.A ĩ hau thutha tucoke na mbere nigetha eko ĩno tũmĩnine. Mwathani arogocwo. Gwathĩka nĩ Ngai. Kuma P.C.E.A ĩ hau thutha acio me thutha wao moke na mbere nigetha tũnine eko ĩyo. Amen. Nĩ wega rekei tũhũrĩre Jesũ rũhĩ nigetha twambĩrĩrie. Amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ wega Ngai nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ wega Ngai nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ wega Ngai nĩ tondũ Oh
Yesu makofi. Tiga tiga kuga Yesu, we mwendwa wakwa, kumatwa menyana nawe, niye digerira, ni utekeire maudu, maigena manene, ukagegia goro yakwa, mwathani. Tiga tiga kuga Yesu, we mwendwa wakwa, kumatwa menyana nawe, niye digerira, ni utekeire maudu, maigena manene, ukagegia ngoro yakwa, mwathani. Nani okwa baya rushine jata ya keroko okwa baya modenya wego aregetwaba okwa baya waide morobi wa Juda yogegetie goro yakwa yohotete goro ya niye gokwa bara ya rushine jata ya keroko gokwa bara ya modenya weyo aregetwaba gokwa bara ya waine morobi wa Juda yogegetie goro yakwa niotete goro yakwa wadudhure iregivime kama iweroine kejaora gishonoko oke ubariri oke jereria keha oke keno nyongeretie goro yakwa mwathani nikiokuga nani gokwa bara ya rushine jata ya keroko gokwa bara ya muthenya weyo aregetwaba gokwa bara ya waine morothi wa Juda yogegetie goro yakwa niotete goro yakwa retwarere rekerete maritwa mothe retwarere retware Yesu retwarere rekerete maritwa mothe retwarere retware Yesu tore goshage todo rekerete maritwa mothe tore goshage retware Yesu tore goshage todo rekerete maritwa mothe retwarere Yesu hinya todo rekerete maritwa mothe hinya retware Yesu nario hinya todo rekerete maritwa mothe retware Yesu retwarere rekerete
Ekerete maretwa mothe retwa rere retwa ria Jesu turarete agikago gio mothe muthamaki nigukorwo retwa riaku rekerete maundu mothe rekerete nginya gwĩtanĩrio na ithuĩ Jehova nĩtwagũtĩĩa kĩroko gĩkĩ ũmũthĩ mũthamaki ũrĩtha nĩtwakwambararia nĩgũkorwo gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Baba rĩtwa rĩrĩ nĩrĩo tũrorĩra Ngai na tũkona gwakũrĩra mũthamaki ũrĩtha. We want to thank you for your name, the name that is above every other name. It is this name that you worship this morning. Rĩtwa rĩaku rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrĩ maũndũ maingĩ mũthamaki. Nĩtwagũtĩĩa Jehova na twakũgoca mũnene wa ita nĩgũkorwo gũtirĩ ũngĩ tawe Jehova Ngai. Twakũnenehia Jehova Ngai nĩgũkorwo Mwathani tũtirĩ ũtheri watwĩrire nĩwatũheire roho waku Ngai nĩgetha ikaranie na ithuĩ Jehova. Twagwĩta Ngai ũgoka Ngai, kwarunda mũthamaki wa muoyo ũgoka Ngai, kwagĩa thĩna twarĩta rĩtwa rĩrĩ ũgoka mũthamaki ũrĩtha. Twahona Jehova Ngai nĩ rĩtwa rĩrĩ, twahotana nĩtũramenya nĩ rĩtwa rĩrĩ. Mwathani nĩ rĩrĩ rĩtwa rĩrĩ tũrambararia kĩroko gĩkĩ ũmũthĩ. Twagũtĩĩa Jehova na twakũgoca Jehova nĩgũkorwo rĩtwa rĩaku rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrĩ ũhoti, rĩtwa rĩrĩ nĩrĩo tũratĩĩa Ngai. We worship you, King of our glory. It is by this name that we are here. It is by this name that we are standing. It is by this name that we are able to move. It is by this name, Jehovah Father, that we are saved. We want to thank you for your name. We worship you, everlasting Father. There is no other like you, God. Rekio totiga kugore mwega. Totiga kugane hotaga. Totiga kugane wekaga Ngai. Nĩgũkorwo na ihinda rĩrĩ nĩũreka Ngai. Kũrĩa Mwathani tũranyiherwo Mwathani nĩũraihũrĩrĩria Ngai. Nĩtũragũtĩĩa Jehova. Kũrĩa Mwathani tũragwo Ngai nĩũratuĩka wa kuoneka Jehova. Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩrĩ nĩtwagũtĩĩa mũnene wa ita na twakũgoca Ngai. There is no other like you, God. You are mighty on your own, Lord. You are great on your own, King of our glory. We worship you, everlasting God. There is no other like you, Lord. Oh yes, Jesus. Nitwakwambararia Ngai.
twakora rucini rwa umuthi ni twakwambararia na twagutia twakunenehia na twiga gutire ngai ungi tawe gutire wina hinya ta waku gutire mwagiriru tawe Jehova gutire muthingu tawe muthamaki mwega niwe ngai witu ngai munene ngai mutugi ngai mutwendi ngai tu uria tuguturira matuko mothe ma mioyo itu muthamaki mwega na ni matiga urari mwena witu mwathani ni tungihotetwo ni maundu maria tucemanitie namo no rucini rwa umuthi mwathani ni watwita thiini wa nyumba yaku nigetha tuge ni wagiriire miturire-ini itu ngai mwega na mutugi twanyie muno muno magoro-ini maku tukienda gukwira mwathani ni twoka nigetha utungatire ngoro citu mwathani ni tui ithui ni tukwiagia na kwaria gwika ona gutira muthamaki mwega na mwathani maita maingi ni twikaga maundu maria matagiriire maitho-ini maku no uraturirikania tungiuga tutiehitie ni kwihenia tungikorwo twihenetie na ma yaku igakorwo itari thiini witu nikio mwathani ni twanyiha muno magoro-ini maku tukihoya gutherio ni thakame ya Jesu Kristo uraitikira mutharaba-ini nigetha ithuĩ tutuike akuoherwo mwathani tutherie Jehova tutherie no tuiguire tha nigetha mwathani tucoke gutwarana nawe ni turenda gucokia ngatho ni tondu wa kuoherwo kwa mehia ni turenda gucokia ngatho ni tondu wa uhonokanio waku muthamaki mwega ni tondu ni mwathani ti kwagirira twagiriire no tha ciaku ngai ugitwita ugituhonokia no twaranaga na ithuĩ o muthenya ona tuhana uguo tuhana thank you Jehova ngai ni gutwenda thank you mwathani ni gutwiciria o meciria mega ma thayu na nikio rucini rwa umuthi twina ngatho nyingi muno kuma urikiru wa ngoro citu muthamaki mwega tukienda gukwira ni wega ngai mwega ni tondu noguo onete ni kwagiriire tuke nyumba-ini yaku muthamaki mwega ni wo turingaringire ni twikuraingi muno magondereire na kuu micii-ini no ithuĩ ni utwitire nigetha tuke tucemanie nawe amukira ngumo na ugoci muthamaki mwega ni turenda gucokia ngatho ni tondu wa eothi njega twinayo ni tondu mwathani tutangiuma na heothi njega tutingihotire guka guku ona meciria mega marungiriru mwathani mweri uyu ni turaririkanaga uhoro wa mirimo ya meciria ringi mwathani mundu ni akoragwo atekumenya uria agiriirwo ni gwika ni tondu ni murwaru meciria make no ithuĩ ni utumenyereire na ni uturehire giikaro-ini giki muthamaki mwega ni turenda gucokia ngatho tugacokia ngatho ona ni tondu wa families iria tuwete mwathani families ni tuwe ni kirathimo kinene mwathani utuheaga ni turenda gucokia ngatho ni tondu wa athuri na atumia ona ciana mwathani ngai mwega na mutugi ni wo tutugite ugatwe maundu maya mothe amukira ngumo na ugoci muthamaki mwega ni turenda gucokia ngatho ona ni tondu wa bururi uyu tuhete mwathani bururi mwega utagaga ki ona ki tukamenya ti kwagirira mwathani ni tha ciaku na watuigire guku kwina gitumi na gitumi kinene watuigire thiini wa bururi uyu ni tukugathage na tugagukiriria muthamaki mwega reke tutuike kionereria kiega ithuĩ tuhonokete na tugoka nyumba-ini yaku nigetha angi aingi aria mena kuu uguo nja meriririe na gukwenda meriririe na gugutungata ngai mwega rucini rwa umuthi ni tui ni kuri andu marwarite amwe me itanda-ini ciao aria angi me mathibitari ona aria angi mwathani ni maumagarire o makiiguaga uru moka nyumba-ini yaku turenda kumaturanira othe mwathani ndumwe tui ni ati we ngai ni uhonagia mirimo yothe gutiri undu ona uriku kuremaga twetia uhonio uria umaga na kuri we mwathani ukihonia andu aku nao makugoce na mauge ni wikite muthamaki mwega mwathani ni tui ni kuri amwe mehereirwo ni endwa ao na tukamenya mwathani tondu amwe ao ni aria tugwatanagira nao twenda kuririkana family ya Elder Njoroge acio mehereirwo ni mamu wao mahinda maya mwathani umirerie ngoro ciao umomĩrĩrie mwathani na twarane nao rugendo ruru rwa kieha na ukamahe uhotani muthamaki mwega makihurukia mamu wao nitũĩ kũrĩ aingĩ amwe hitu tamenyete
no the mwathani twahoya atiriri umacerere muthamaki mwega o ta uria wacereire family ya Lazaro mwathani no kimomereria mwathani cerera families ici na umekire hinya thiini wa ngoro ciao. Bururi witu ni twahuririkana na njira ya mwanya mwathani ririkana leadership ya bururi uyu president witu amwe na deputy wake, all the cabinet secretaries, all the senators, governors, MPs, women rep, even the very least ones of God in the MCAs, all the leaders of God. Turenda kumakomiti moko-ini maku tumetirie ugi uria umaga na kuri o mwathani umatongorie nigetha mahote gutongoria bururi uyu. Ni turenda kuririkana ona kwina opposition mwathani, opposition ino niyo chekaga thirikari, reke ma pray their role in the right way o Jehova nigetha bururi uitu uthie na mbere mwathani. Twaregana na maundu mothe mangirehe githagathago thiini wa bururi witu, twathiururukirie bururi witu na thakame ya Jesu Kristo, twetia mataro mega maria maumaga na kuri we, twetia gutongorio niwe nigetha bururi witu utuike wa gutherema. Ni tura complain about the economy, no ni mwathani thahabu na fedha ni ciaku niwe tuheaga, ni twacietia nigetha tutuike agu prosper in this country utuhete muthamaki mwega. Twahoya atiriri mwathani ututue good stewards nigetha na ithu tuhote gutungata indo iria tuhete wega na tukireganaga na the bad thing that has been in our country. Uhoro wa corruption mwathani ni tuonete uri iguru muno na maundu maria tureka magakorwo mategukinyanira ni tondu wa corruption iria ikuo, ni twaregana nayo thiini wa Kristo Jesu. Ngai mwega na mutugi, no twenda kuririkana kanitha waku uria wegurire na thakame ya muruguo Jesu Kristo. Othe mwathani aria winamiriro rucini rwa umuthi twamakomete na kuri wa mwathani nigetha mwathani tukuhoyage na manaroho. Mwathani urenda andu marakuhoya na manaroho, twetia roho waku nigetha oke atonye thiini witu nigetha na ithu tuhote gukuhoya na roho Jehova Ngai. Mwathani tukiririkanaga uyu witu wa Presbyterian kumo end office mwathani guikuruka to the congregations mwathani tutongorie Ngai no tuhe umenyo nigetha tukumenye na tugutungate wega nawe utuike wa guturathima. Rucini rwa umuthi mwathani ni tuguikara thi na tukire tuigue ugitwariria. Twahoya kiugo giaku mwathani kiria utumite muthenya wa umuthi gituike ga gutukinyira uria kwagiriire. Twambararia mutungatiri witu na kuri wa muthamaki mwega, we amwe na family yake Ngai agithie na mbere gututungata nawe umutungate Ngai, mwaramirie mihaka yake na makiria Ngai ministry yake mirathime okumirathima agitukinyiria kiugo muthenya wa umuthi. Haririria ngoro citu nigetha na ithuĩ tuhote kwamũkĩra ũrĩa ũngĩenda. Twetiganĩrie moko-inĩ maku nĩ tondũ twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra matwĩhagia. Ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtuonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Rĩĩtwa nĩ Jane wa Gitonga. Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. God bless us. Wenda maũndũ mega abata kĩrĩma igũrũ, kuonekwa maũndũ mega monekaga mothe. Kĩrĩma-inĩ nĩ kwa kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Kĩrĩma-inĩ nĩ kwa kũhoya,
Tuhurire praise team, tuhurire uria watuhoithia na tuge Ngai amurathime ni undu wa gututwarithia wega uguo kipindi kiu mwatutwarithia. Mwathani arogocwo aria hihi maingira thutha turamunyita ugeni muno thiini wa githomo giki gitu gia Gikuyu, tuigue twi nyumba-ini ya Ngai, tuigue twi haria hagiriire tukigoca tugithatheia tugicokeria Ngai ngatho ona tukimurehera mabataro maitu. Riu ni tukuingira uini-ini na ni tukuhe our choir ihinda riri nigetha magoce Ngai na rwimbo rumwe. Choir.
Amen. Tumahore irohero wega. Amen. Aya murathime muno kwaya. Ihinda riri ni ria kuhoera ciana. Tugutongorio ni mutungatiri witu tukiumburaga uria twitikitie. Watoto wote tafadhali kujeni hapa mbele. Watoto wote tafadhali jamani hapa mbele ndio tuweze kuombewa na mchungaji wetu. Thank you. Mwathani agocwo kanitha. Praise the Lord. Amen. Tunashukuru Bwana kwa nafasi ambayo ametujalia tuweze kuwa hapa pamoja na watoto wetu. Kwa hivyo walio nje waletwe waje, na wengine ambao pengine tuko nao karibu tuwalete hapa ama tuwasaidie vile ambavyo watafika hapa ili tuweze kuomba pamoja. Praise the Lord, children. Bwana asifiwe. Yes, mseme amen. Praise the Lord. Amen. Good morning. How are you? You're fine. Are you happy today? Yes, we are all happy that God has given us an opportunity to be in His house, and our prayer is that all of us then will be blessed of the Lord. So we affirm our faith through the Apostles' Creed. Through the Apostles' Creed. Tui hamwe, nĩnjĩtĩkĩtie Ngai thĩ mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngomu, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ akoima kuo, oke gũkũ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Tuombe. We close our eyes, we close our eyes, we close our eyes. Tufunge macho tuombe. Tufunge macho tuombe. Tukushukuru Baba wa mbinguni kwa rehema na fadhili zako kwetu na jinsi ambavyo Bwana umetujalia atakuwa katika nyumba yako sisi pamoja na watoto wetu. Na hawa watoto waweka mikononi mwako Bwana, tukiwaombea na kuwanenea baraka katika maisha yao, katika masomo yao, ukazidi kuwalinda katika kila hali Bwana, hata katika afya zao. Tuwakabidhi wazazi wao pia ukawabariki kwa mali na fedha wanazozihitaji katika ulezi wa watoto hawa. Tukushukuru Bwana hata kwa watoto wengine katika taifa letu na hata katika mji wetu wa Thika, wengine ambao wanapitia wakati mgumu, kawakumbuke kwa rehema na fadhili zako Bwana, ukawabariki. Nasi sote tutajiweka mikononi mwako hata mchana wa leo wanapoelekea katika madarasa yao, kawafundishe na ukawasaidia walimu wao wanapowafunza neno lako, ili neno watakalofunza likaweza kuwa msaada katika maisha yao. Tuwakabidhi mikononi mwako Bwana hata wale ambao wanajiandaa katika sehemu tofauti tofauti kwa mitihani yao ya kitaifa, wapo tazidi kuombea baraka na rehema zako zikawa nao, na tuomba haya yote kwa imani kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Thank you. God bless you as you get to your classes. Amen. Asanti. Kwa ihinda rĩrĩ turenda kunyita ugeni karani witũ wa LCC na nĩgetha ahote gũtũtangathĩra maũndũ marĩa me mbere itũ. Karibu sana our LCC secretary. Mwathani agocwo, Ngai akumio, tugeithanie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ atũrehe thĩinĩ wa nyũmba yake rĩngĩ, na nĩgetha tũmũgoce na tũmũcokerie ngatho. Nĩ tũkũrathimwo ithuothe nĩ tondũ nĩ tũkire, na Ngai witũ hamwe na ithuĩ gatagatĩ-inĩ gaka. Njĩtagwo Roslyn Gacoka na nĩ honokete mahinda-inĩ maya. Kristo nĩ mwathani na mũthamaki thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Tũkwenda kũmwamũkĩra nĩgetha tũthome na tũrathimwo tũrĩ hamwe ithuothe. Na to that extension nĩ ngwenda kwamũkĩra ageni arĩa mokĩte gũthoma na ithuĩ rita rĩa mbere,
nĩ rita rĩaku rĩa mbere biũ gũthoma na ithuĩ kanitha-inĩ ũyũ, agĩkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ no ũrũgame nĩgetha tũkwamũkĩre thĩinĩ wa nyũmba ya Mwathani. Mgeni mwenye anaweza kuwa katikati yetu. Yes, tuko na wageni, tuwakaribishe. Kwaya, tukaribishe wageni. Wageni wetu twawakaribisha kanisani siku ya leo, na Mungu Baba awabariki. Karibuni nyote. Wageni wetu twawakaribisha kanisani siku ya leo, na Mungu Baba awabariki. Karibuni tena. Asanteni, mnaweza kaa chini. Kuna card mwaheo ni our ushers, no mũtũihũrĩrie marĩtwa manyu na contact cianyu nĩgetha tũhote kũmwarĩria. Thutha wa gĩthomo gĩkĩ nĩ mũgũtwarwo handũ mũkwarĩrio nĩ elders aitũ na mamwamũkĩre o rĩngĩ kanitha-inĩ ũyũ. Gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũratongorio nĩ elders na deacons, na nĩ tũthiĩte wega, nĩ tũracokeria Ngai ngatho. Naguo mũthenya wa Sunday gĩthomo gĩgatongorio nĩ district ya Mũgumo-inĩ South, na kĩo gĩa kerĩ gĩa Gĩkũyũ gĩgatongorio nĩ district ya Ebenezer. Kuma kũrĩ evangelism nĩ marathiĩ magĩtũririkanagia ũhoro wa mahoya ma Monday na ma Sunday morning. Tũhoe Ngai atũteithie ku attend those prayers. At the same time, all evangelism representatives nĩ marorio meet na Elder Lilian, their patron, thutha wa gĩthomo gĩkĩ. From the PCMF, the Rite of Passage program no ĩrathiĩ na mbere kĩharagĩrĩrio na ĩgakorwo kuo kuma mweri 3 nginya mweri 18 wa November, na nĩ maroria mũndũ ũngĩhota gũsponsor mwana to sponsor ta kanitha nĩgetha tũteithĩrĩrie ciana iria itangĩhota kwĩrĩhĩra. Sponsorship nĩ 10,000 harĩ mwana. Koguo ũrĩa Ngai angĩgũteithia gũsponsor, they are making that request to all of us. From the guild desk, nao nĩ marathiĩ na mbere makĩregistaga about the alternative rite of passage ya airĩtu, na nĩ marathiĩ na mbere makĩũragia aciari maregister ciana ciao, na seminar ĩgakorwo kuo kuma mweri 14 nginya mweri 17 ũyũ wa November, na venue nĩ gũkũ kanitha-inĩ. Charges nĩ 2,500 thikũ icio 4 magakorwo na gĩthomo kĩu, mathiĩ na mbere makĩyandĩkithagia. Then from the youth desk nĩ maratwanĩrĩra ũhoro wa YPCMF. Nĩ maroria youth othe arĩa marĩ under 35 years to join YPCMF, na mangĩhũra that contact ĩyo ĩ hau, you'll be given more information or even attend the youth activities that they normally have. Nĩ makoragwo nginya na fellowships Wednesday, you can join them. Lastly, there is a bereavement note. One of our elders nĩ atigĩtwo nĩ mũciari wake, Elder Peter Njoroge. Nĩ matigĩtwo nĩ mamu wao etagwo Beatrice wa Maitha wa Mwangi, na arahurũkire mũthenya wa ira, koguo meharĩria no marathiĩ na mbere, no nĩ maconfirmĩte mathiko nĩ ma Friday, koguo tũmahoere na tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nao throughout the week as they prepare for that. Ngai atũrathime tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma. Haya, asante sana. Tũmũhũrĩre irũhĩ. Thank you karani witũ nĩ ũndũ wa gũtũtangathĩra maũndũ mau wega ũguo. O mũndũ nĩ aigua harĩa abatiĩ gũkorwo na ũrĩa abatiĩ gwĩka kũringana na maũndũ mau twatangathĩrwo. Rĩu tũkũigua tũgĩthomerwo nĩ athomi aitũ kiugo kĩa Ngai. Tũgũthomerwo ithoma rĩa mbere na rĩa kerĩ. Harĩria Biblia yaku ithoma rĩa mbere rĩkuma Thaburi 150 mũhari wa mbere kinya wa 6, rĩa kerĩ Johana 4:21 to 44. Karibu sana. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma Thaburi
igana rĩa 50, that is Psalms 150. Ngĩkũmũthomera njĩtagwo Beatrice wa Mũngai na ndĩ mũhonoku. Thaburi igana rĩa 50 reke tũthome hamwe. Gocai Jehova, gocerai Mũrungu thĩinĩ wa harĩa hake hatheru na inyuĩ. Mũgocerei kũu mũtambũrũko-inĩ wa matu mairũ, o kũu kwa hinya wake. Mũgocei nĩ ũndũ wa maũndũ ma ũhoti marĩa aneka. Kĩmũgocei kũringana na ũnene wake ũrĩa ũingĩhĩte. Mũgocei o mũkĩanithagia macoro. Mũgocei na inanda cia mũgeeto gwata iria nyini mũno. Mũgocei mũkĩhũraga tũhembe o mũkumagia rwĩmbo-inĩ. Mũgocei na inanda cia nga ona mũkĩhuhaga mĩtũrirũ. Mũgocei mũkĩhũrithanagia thani cia rũthuku iria ng'ambi mũno. Kĩmũgocei na thani iria igambaga o ta rũgambi. Kĩndũ kĩmĩhehu o kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ nĩ kĩgoce Jehova. Gocai Jehova. Rĩu nĩrĩo ithoma ritũ rĩa mbere. Mwathani arathime ciugo cia mbuku yake theru. Mwathani agocwo. Ithoma rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 4 kwambĩrĩria mũhari wa 21 nginya 24. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Lilian Wanjirũ na ndĩ mũhonoku, nyendete Mwathani. Tũthoma hamwe. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ, ĩtĩkia ũguo ngũkwĩra atĩrĩ, kwĩ hingo ĩroka mũtakahoyagĩra Ithe witũ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ kana o Jerusalemu. Inyuĩ mũhoyaga ũrĩa mũtoĩ, ithuĩ tũhoyaga ũrĩa tũĩ, amu rĩ, ũhonokio nĩ wa kuuma kũrĩ Ayahudi. No kaĩ kwĩ hingo ĩroka, ona rĩu no nginyu, arĩa ahoi kũna makahoyaga Ithe witũ na roho na mamũhoyage na ma, amu nĩ ta acio Ithe witũ acaragia matuĩke a kũmũhoyaga. Ngai nĩ roho, nao arĩa mamũhoyaga no mamũhoyage na roho na mamũhoyage na ma. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Mwathani arathime mathomo merĩ. Amen. Thank you. Nĩ gũtũthomera wega. Tũgũkĩra na igũrũ nĩgetha twĩharĩrĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai. Na tũgũtongorio nĩ praise team itũ na rwĩmbo namba 322 ũngĩmenyana na Jesũ. Ũngĩmenyana na Jesũ mũnyitane moko nake, wona ũtheri mwega ma. Ũngĩmenya Jesũ wamũmenya, mũkwendana nake kũna, ũkĩone mũthenya mwerũ, wamũmenya Jesũ ki. Ũkĩone gĩkeno gĩake, kĩrathimo gĩake nakĩo, wone kĩranĩro gĩake, wamenya Jesũ ki. Wamũmenya, mũkwendana nake kũna, ũkĩone mũthenya mwerũ, wamũmenya Jesũ ki. Rekei tũhoe. Tũgũcokeria ngatho Mwathani tondũ wa ũtugi na wega waku, na tweneana harĩ we nĩgetha ũthiĩ na mbere gũtũtaũrĩra kiugo gĩaku,
gĩtuĩke ũteithio kũrĩ oro ũmwe witũ, nĩ ũndũ twahoya rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Tũikare thĩ. Nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani. Mwathani agocwo. Praise the name of the Lord. Mwathani agocwo. Amen. Kũngĩkorwo kwĩna mũndũ mũgeni njĩtagwo John Kamau, na Jesũ nĩ Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yakwa, njoe ihinda rĩrĩ o rĩngĩ kũmũcokeria ngatho inyuothe tondũ wa ũtirĩrĩri na njĩra itiganĩte, ona mahoya marĩa mũkoretwo mũkĩhoera parish ĩno, na ndĩkĩmũcokeria ngatho ona nĩ tondũ wa gũgĩkorwo mũgĩũkĩte ũmũthĩ. Mwathani agocwo. So thank you very much for that. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro ndĩkĩte na gĩthũngũ haha na no ngũthiĩ ngĩtaũraga na Gĩkũyũ. Honoring the call to be a true worshipper. Honoring the call to be a true worshipper. Atĩ Mwathani nĩ atwĩtĩte nĩgetha tũtuĩke andũ a kũmũgoca, tũtuĩke andũ a kũmwambararia. Na Thaburi 150 nĩyo is a very powerful passage. Nĩ gĩcunjĩ gĩa kĩrĩkanĩro kĩaragia na gĩkĩragĩrĩra hinya mũno ũhoro wa kũgoca Ngai, ũhoro wa kũmwambararia. So it is a powerful passage in the Bible that emphasizes the significance and the impact of worship. Na rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa worship kana gũthathaiya na kũgoca Ngai, nĩ wega kuambĩrĩria na kuga atĩ ũndũ ũyũ ti ũndũ twĩkaga o kiumia, tondũ maita maingĩ akristiano aingĩ meciria-inĩ mao na ngoro ciao rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa worship monaga o mũthenya wa kiumia, hihi rĩrĩa tũgwĩta andũ anini magoka haha mbere magatũtongoria na njĩra ya wĩini. No wĩini no njĩra ĩmwe ya gũthathaiya Ngai. Mwathani agocwo. Na ithuĩ arĩa a P.C.E.A tũkoragwo twĩtĩkĩtie maũndũ mothe marĩa twĩkaga makoragwo marĩ ma gũthathaiya na kũgoca Ngai. Everything that we do, maũndũ macio mothe nĩ ma bata tondũ nĩ ma gũthathaiya na nĩ ma kũgoca Ngai. Na koguo ũhoro wa worship kana kũgoca Ngai ti ũhoro wa kiumia tu. Ũyũ nĩ ũhoro tũbatiĩ gũthiĩ na mbere naguo o mũthenya o mũthenya. Na Jesũ akĩarĩria mũtumia ũyũ Mũsamaria akamwĩra atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩroka, na akamwĩra ũhoro wa arĩa Mwathani aracaria, atĩ Ngai nĩ aracaria andũ arĩa marĩ mũthathayagia, andũ arĩa marĩ mũgocaga na marĩ mũgocaga nama na roho. Mwathani agocwo. Arĩa marĩ mũthathayagia na makamũgoca na makamũgoca nama na roho. Na akĩaria ũhoro ũcio agatũringĩrĩria na agatũririkania ta ũrĩa aringĩrĩirie arutwo ake hĩndĩ ĩmwe amatũmĩte mathiĩ makahunjie, na magĩkorwo nĩ matĩagwo mũno nĩ ndaimono, na nĩ marutaga ndaimono na magĩcokia riboti yao igĩgĩciria kwarĩ hwaĩ-inĩ rĩrĩa macemanirie na Mwathani. Mwathani akĩmera gĩkeno kĩanyu gĩtigakorwo tu atĩ ndaimono nĩ iramũigua. Mwathani agocwo. Kĩu tokĩo gĩkeno kĩanyu, no gĩkeno kĩrĩa kĩnene nĩ gũkorwo marĩĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Nĩgetha tũtuĩke andũ a gũthathaiya Ngai na tũmũthathaiye na tũkamũgoca nama na roho, no nginya ithuĩ ene o mũndũ ũikarĩte haha twĩyũrie, ĩ hihi rĩĩtwa rĩakwa rĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa muoyo? Rĩĩtwa rĩaku rĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa muoyo? Tondũ maita maingĩ aingĩ aitũ nĩ twendaga mũno gũkorwo rekondi-inĩ njega ona cia kanitha. Ata rĩu niĩ ta mũtungatĩri nĩ njĩkĩraga emphasis mũno ya gũkorwo na rekondi cia andũ. Na mũndũ woka kĩndũ kĩa mbere gũkũnyona, ciũria iria cia mbere ndĩmũragia nĩ atĩ wee wĩ wa district ĩrĩkũ? Na koguo nĩ ngwenda kũmenya wĩ thĩinĩ wa mabuku maitũ, ũrĩ ũmwe witũ. Ona angĩkorwo no ngũgũteithia nĩ wega kwamba kũmenya werĩ wĩtainwo na ithuĩ atĩa. Koguo na njĩra ya mbere ngakiuga atĩ nĩ wega ũgĩkorwo ũkĩmenyeka thĩinĩ wa rekondi citũ na mabuku maitũ, atĩ twagũcaria ta rĩu ihinda rĩtarĩ kũraihu mũno he mũndũ ũrĩgĩte gũka
gwakwa ofici akĩnjĩra nĩ ndĩracaria mũndũ wĩtagwo ng'ania ndigwĩtinda ngiuga hata ũkorwo nĩ wanyu akĩnjĩra ndĩracaria mũndũ wĩtagwo ng'ania tondũ ngĩthikĩrĩria cira ũcio ngĩcoka rekondi-inĩ ciakwa ngĩmũrora ngĩũrĩrĩria nginya andũ arĩa mamũĩ gũkũ ũguo ngĩũrĩrĩria ngĩrwo gũtirĩ mũndũ ta ũcio wa kanitha ũyũ nĩ mũraigua ũrĩa ndĩraiga no akĩĩra ũcio nĩgetha ũcio oke gũ-confirm amwĩrĩte niĩ ndĩ memba wa kanitha ũrĩkũ wa P.C.E.A Thika Town Church no rĩtwa rĩrĩa aheanĩte rĩa mũtungatĩri rĩtiarĩ rĩakwa rĩu rĩrĩa ũcio agĩũkire akĩndora na nginya nĩmacemanĩtie na ũcio wetagwo the so called mũtungatĩri koguo rĩrĩa okire akĩndora akĩrigwo hai ũyũ nowe ũrĩa ndonete ngĩmũria nĩ wonete aca tiwe maraigua ũrĩa ndĩraiga koguo nĩ wega gũkorwo rekondi-inĩ citũ no ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ ona ũgĩkoragwo rekondi-inĩ citũ nĩ wega kwĩyũria hihi rĩtwa rĩaku nĩ rĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩu rĩa muoyo rĩa Gatũrũme tondũ hau nĩho twambagĩrĩria gũtuĩka arĩa tũreta true worshipers arĩa magocaga Ngai na arĩa mamũthathayagia nama na roho maũndũ maigana na gũkĩenda kuga wa mbere nĩ atĩ worship is an act of reverence and adoration directed towards God. It is an acknowledgement of God's greatness. It is an acknowledgement of God's sovereignty. Atĩ rĩrĩa tũgũcokanĩrĩrwo nĩgetha tũgoce Ngai ona kana rĩrĩa tũkũmwambaria na tũmũgoce tũrĩ ithuiki o mũndũ rĩrĩa twĩkaga ũguo kĩrĩ kĩonereria gĩa atĩ nĩ twĩtigĩrĩte Ngai tũgeka ũguo tũkĩmũtũgĩria na tũkĩmwambararia na koguo icio nĩ ngumo na ũgoci tũneanaga kũrĩ Ngai tũkiugaga kũna atĩ ũyũ Ngai ũrĩa tũratũgĩria nĩwe mũnene gũkĩra ngai ciothe nĩwe wambararĩte ona thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. He is the sovereign Lord, we nĩwe wathanaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na koguo nĩ wega kwĩyũria hihi mwathani ũyũ nĩ atuĩkĩte mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa Lord, kiugo Lord mwathani tondũ nĩkĩo tũtaũraga tũkauga mwathani. Rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa Lord na mwathani tũroiga atĩa? Mũndũ ũgwathaga, na angĩkorwo nĩ wathagwo rĩ we nĩ wathĩkaga. Tondũ haha nĩho tũroiga atĩ rĩrĩa tũgũka gũthathaiya Ngai tũkaga kuonania gĩtĩo, tũgoka kũmũgoca, tũgoka kũmwambararia, tũgoka tũkiumbũraga atĩ kũna we nĩ agĩrĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, tũgoka tũkiugaga atĩ kũna we nĩ atũgĩrĩte ona thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mwathani agocwo. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ worship involves surrendering ourselves to God. It requires humility, recognizing our dependence on God and submitting our life to His will and His purpose. Ũguo nĩ kuga atĩa? Atĩ rĩrĩa tũgũka gũthathaiya na kũgoca Ngai tũkaga to surrender, tũkeneana, tũrĩa tũinaga ngwĩneana biũ, tũkeneana kwĩ Ngai. We surrender ourselves to God. It calls for humility. Ũguo nĩ kuga twĩnyihie. Ũguo nĩ kuga recognizing our dependence on God. Ũguo nĩ kuga atĩ tuonanie kũna atĩ ithuĩ mwĩhoko witũ na kĩĩrĩgĩrĩro gitũ kĩrĩ thĩinĩ wa Ngai. Submitting our life to His will, tũkaneana mĩtũrĩre itũ kũrĩ wendi wa Ngai ona mũbango wake. Mwathani agocwo. Ya mũtikiuge amen. Bwana asifiwe. So it involves surrendering. Nĩmwe tugaga I surrender all. Ona tũkaina ngwĩneana biũ. No ona tũkĩinaga ngwĩneana biũ, nĩ mwathani rĩ mwatũrora akona no kuga tũroiga na tũnu atĩ nĩ tũkwĩneana, no in the real sense tũtireneana. Rĩu mahoya marĩa tũkĩrĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa tũreruta ũhoro wa kũ-respond to this invitation ya kũgoca Ngai nĩ atĩ nĩ wega gũsurrender, nĩ wega kwĩneana kwĩ Ngai. Kũrĩ andũ makoragwo matũraga mokaga ona ta rĩu gũkũ matũraga mokaga na maugaga hĩndĩ ciothe nĩ ngahonoka. Niĩ rĩu ũrĩa ndĩrona gũthiĩte niĩ nĩ ngũhonoka. Ona hihi makera andũ ao, ona hihi makera arata ao, na niĩ ũrĩa ndĩraigua rĩu nĩ ndĩraigua biũ nĩ ngũhonoka. No moka makinya nyũmba ĩno ya Ngai marora maũndũ marĩa menamo
marora hihi kuria moimite marora ndore mamathiururukiirie shaitani akamera atiriri we niwe ukurugama ungirugama ate haria kauta angihonoka hindi wengi Mwathani agocwo makorio kauta angihonoka hindi wengi handu megukite matuite itua ria gucarenda kwi Ngai megukite maigite na nikuneana muturire wakwa kwi Ngai handu ha gwika uguo makainuka makauma giikaro giki niki tondu hihi ni marorire mona no ucio ngi gukorwo akindura na nikio njiraga andu ati riria urahonoka ona riria urarehe mabataro maku kwi Ngai tiga gutinda ukirora nu urakuona na nu utarakuona tondu andu acio othe marakuona na aria matarakuona gutire mundu uraguteithia tiga Ngai nituraiguithania no wone no metigire no matiraguteithia ukire na thina waku no gucoka uri onaguo no Ngai agikaro giki nigetha atuhonokie kuri mathina macio na ni hindi iria tungitikira kwineana kwi Ngai na toguo tuinaga ati ngwineana fiu wa gatatu ni ati worship is characterized by sincerity and authenticity. Na jirege thome juge ati God desire worship that is genuine from the heart rather than mere religious rituals and empty words. Na koguo riria tuguka kugoca Ngai Mwathani ni aroraga ngoro akarora kuu ngoro thiini Saul riria atumitwo athia kanine Amaleki athie kuu arora na akiona kirionire na indo irionire oka riria akorire Samueli akimwira ni atigie indo imwe nigetha arutire Jehova igokona Mwathani Samueli akimwira obedience is better than sacrifice. Obedience is better than sacrifice. Todo Mwathani ndaroraga tu you know the outward rituals amwe itu nitwendete muno those outward rituals na no cia bata no rimwe nituciikiragirira muno gukira the inward transformation iria tubati gukorwo nayo na ni atureta sincerity of the heart, that authentic worship. So Mwathani agiturora arenda thiini wa ngoro citu tukimuthathaia tukorwo ngoro citu ni itherete ni imuthereire ngoro citu ni imuthereire na tociugo turaria tokuga turoiga undu uria turoiga ni uria twitikitie ni uria turumitie togwika tureka nigetha tuoneke ni andu. Ini murajigua tondu kuri andu mekaga maundu nigetha mamoneke nigetha mamenyeke nigetha mutungatiri akorwo ni amona na nima no wega ingikumenya no nyende gukumenya ata personal level akorwo ndikuwi no wega gukumenya no kihau tiho muico oguo ungienda tumenyane nawe at that personal level ni wega kumenyana na Ngai tondu Mwathani wo thuthuragia ngoro thiini Mandiko moragia no ungithuthuria ngoro ya mundu Ngai no yohotaga guthuthuria ngoro citu thiini akarora uriku wacio akarora how genuine we are tondu no tukihana twaneta turoneka turiega ona tukione tugaga ati cemaga ugitonya nyumba-ini ya Ngai ona ukio cemete nimurajigua kuri andu mokaga macemete magoka macemete no na kuu thiini wa ngoro ciao arrogance mwitio na maundu maingi muno nimo me thiini na kiu niko kindu kiria kiratuthukia muno ithuĩ akristiano uhinga na uhoro wa kwaga gwitigira Ngai na uhoro wa muku. Mwathani akirora ngoro citu arenda kuona that genuine worship tondu aroiga aracaria true worshippers. Agikorwo aracaria true worshippers ni kuga no gukoragwo na angi mangitwo false kana tiguo. Agikorwo aracaria true ni kuga ni kuri na angi metagwo false kuri angi mati dathayagia Ngai na matigocaga Ngai na ngoro yao yothe.
Worship is not limited to singing and music. So while music can be a powerful means of worship, true worship encompasses all aspects of our lives. That a true worship encompasses all aspects of our life, including our prayer life, including our study of the scripture, including acts of service, including obedience to God's commands. Na jirege tukakiuga atiriri, rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa worship to kũina, na kũina nĩ kwega, na arĩa matuinithagia nĩ mekaga wega, na no ndĩrahoera congregation ĩno ĩthiĩ na mbere gũkũra, no na arĩa twĩ gũkũ Ngai atwete kĩheo kĩa wĩini, ona ithuĩ Mwathani atwarahũre. Mwathani agocwo. Ĩni mũranjigua? Ĩni nĩgetha tondũ rĩu kanitha ũyũ harĩa tũkinyĩte nĩ wega gũkorwo tũkĩrora mbere harĩa tũkinyĩte. Ũmũthĩ no twĩone tũrĩ anini, no ti kuga atĩ ũguo nĩguo tũgũtũũra. Kanitha nĩ ũgũthiĩ na mbere ũkĩgĩaga na andũ aingĩ, gĩthomo gĩkĩ gĩthiĩ na mbere gĩkĩongererekaga andũ, na gĩthomo kĩa mbere nakĩo kĩongerereke andũ. Tarĩu nĩ gĩkũihũrĩte rũcinĩ na nginya angĩ makongerereka kũrĩa igũrũ, na koguo tũkoiga ona kĩo gĩthomo gĩkĩ no tũretĩkia atĩ Ngai no egũthiĩ na mbere akĩongagĩrĩra andũ nĩgetha mongerereke ningĩ maihũrie gũkũ ona mathiĩ makinye kũrĩa. Naho harĩa no tũgũkĩenda kuona andũ angĩ nĩgetha arĩa moka rũcinĩ mainithia, ona haha no tũkwenda kuona andũ angĩ arĩa moka rũcinĩ magoca Ngai na wangĩ magoka magaikarĩra ho. No kũhotekeke? Akĩrĩ inyuĩ ndĩroria, is it possible? Nĩ possible? Nĩ ũndũ ũngĩhotekeka? Ithuĩ nĩ tũhetwo iheo ta icio. Koguo no wega na nĩguo tũroiga, because nĩ tũrenda, nĩ wega kũina na nĩ wega kũgoca Ngai na njĩra ya wĩini, no yo toyo tu njĩra, na nĩkĩo tũiga atĩrĩrĩ, that worship goes beyond kũina. True worship encompasses all aspects of our lives. Na koguo ti kuga atĩrĩu twarĩkia gĩthomo gĩkĩ na ndarĩkia kũheana gĩrathimo atĩ ũhoro rĩu wa kũgoca Ngai nĩ wathira, tondũ amwe itũ ũguo nĩguo tũkoragwo tũhana. Mwathani agocwo. Tarĩu rĩrĩa tũkũheana gĩathĩ, aingĩ aitũ, and the good Presbyterians we are, no nginya gĩathĩ kĩanĩrĩrwo, chairman, no nginya kĩanĩrĩrwo, na gĩtikwanĩrĩrwo tu kũrĩ kũndũ kĩanagĩrĩrwo ta wiki ici igĩrĩ, andũ meragwo 14 days nĩgetha metherie. Mwathani agocwo. Tondũ nĩ maroka gwĩka atĩa? Kũrĩa gĩathĩ, magagĩtheria, magetheria, na Ngai nĩ mwega, magetheria tũgoka tũkarĩa gĩathĩ. No ndĩũragia atĩrĩrĩ, thutha wa kũrĩa gĩathĩ rĩ, tũthiaga kũ? Mwathani angĩũka hĩndĩ ĩyo, tondũ hihi angĩũka thikũ ici 14 rĩ, ithuothe no tũthiĩ, kana tiguo? Thikũ icio 14 cia kwĩtheria, tondũ nĩ tũrathiĩ kũrĩa gĩathĩ, angĩũka ta ihinda ta rĩu ithuothe no tũthiĩ. Thutha ũyũ rĩ, nĩ atĩa gũthiaga na mbere? Na nĩkĩo tũrakiuga atĩrĩrĩ, nĩ wega kũririkana atĩ ũhoro wa kũthathaiya na kũgoca Ngai, or what we are calling worship, it is not something that is just limited to music. Music is only one element or one aspect of it. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa mũtũrĩre witũ wothe. So it is a lifestyle. Nĩ ũrĩa tũikaraga, rĩrĩa twĩ mĩciĩ itũ, rĩrĩa twĩ mawĩra-inĩ. Tondũ nĩ nguĩte gĩthomo kĩu kĩngĩ na no njugaga maita maingĩ atĩ rĩmwe tũikaraga ta tũrĩ o andũ a Sunday mathaa maya merĩ kana hihi thaa na nuthu gĩthomo gĩathiĩ gĩkinyia mathaa merĩ, twarĩkia kuma hau andũ magacokerera maũndũ mao. Andũ arĩa megũkĩte gũkũ kanitha-inĩ menyihĩtie. Ona ũrĩa mũkirĩte wega, mũgakira wega biũ, nginya angĩ nĩ maracũnga. No ndiũragia, ũngĩona mũndũ ũracũnga ngĩaragia rĩ, na nĩguo ndĩ mũgambo mũnene rĩ, na nĩguo nyanagĩrĩra rĩ, na one mũndũ nĩ aracũnga rĩ, honestly ũngĩtinda ũkĩmũria nĩkĩ? No ũgĩtinda ũkĩmũria, gũtirĩ bata wa gũtinda ũkĩmũria, by the way, gũtirĩ. Tondũ ona ũrĩa mũkirĩte wega innocently,
andå arä a mokä te å må thä mena å thiå wa kanitha na å thiå mwega na nä atheru wega, no rä u andå acio wacemania nao kuma rå ciå wamakora kå rä a mandä two ona maobici mamwe nä ma thirikari, wamakora kå u nä andå angä tofauti. Kå u nä mauga aca gå kå ti kanitha njigua andå maugaga å reciria gå kå nä kanitha tå rute wä ra oro å guo, å yå ti wä ra wa kanitha na to maugaga atä å ti wä ra wakä wa kanitha. Hä ndä ä yo nä kä ndå arenda å må he egå kwä ra biå agakwä ra atä å ti wä ra wa kanitha. Rä u karigwo atä rä rä å tigire gå tuä ka wa kanitha rä na wä ra å cio tå raå hoeire kä gongona-inä gä kä na biacara ä yo tå ramä hoeire haha ecokire yatiga gå tuä ka ya kanitha rä na yagwa ningä å goka kå rä må tungatä ri woi må tungatä ri na ningä yagä ra kwagä ra na kå rä a wayoka wathiä mwena å rä a ningä å gacoka ukauga atä gå kå ti kanitha. Å recira nä wä ra wa kanitha tå raruta, we ndå renda kå ruta wa kanitha, å renda kå ruta wakä. Na tå raiga atä rä rä atä å horo wa gå thathaia na kå goca Ngai, it is a lifestyle, nä må tå rä re witå wothe to oro rä rä a twä nyå mba-inä ya Ngai. Aca ona twaima nyå mba-inä ä no ya Ngai twathiä mawä ra-inä maitå, kana wä mwarimå thukuru, kana wä kå rä o rä o kå rä o rä kå rä a å rathiä kå ruta mawä ra marä a å raruta, wathiä kå u å karirikanaga kä rä a wä nakä o noguo reka å batiä kå wä ka na njä ra ya kå gocithia Mwathani. Thaburi ä yo twathoma ya 150 ä rarä kä ria na kuga atä kä rä a gĩothe kä na mä hå mu nä kä goce Jehova. Mwathani agocwo. Kä rä a gĩothe kä na kä na mä hå mu nä kä goce Jehova, na koguo tå kä rä na gä tå mi kä nene gä kå goca Mwathani ona må thenya wa ũmũthĩ. Tå rä na gä tå mi kä nene gä kwambararia Mwathani na kå ririkana hä ndä ciothe atä Mwathani to membathi aracaria, Mwathani nä aracaria andå arä a marä må thathayagia, arä a marä må gocaga na marä må thathayagia na makamå goca na roho. True worshippers. So the Lord is seeking for true worshippers, not just good members. Yes, I want the members, but my desire and the invitation extended to all of us today ni ati Mwathani atũteithie so that we can be the true worshippers that the Father is seeking. Mwathani agocwo. Rũgamai tũhoe. Ithe witũ mwega na mũtugi, nĩ twagũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũtugi na wega waku ũrĩa tuonagia na ũgatũkinyĩria mahinda mothe. Ona ũhoro wa gũtwĩta nĩgetha tũgũthathayagie na tũgũthathayagie na ma na roho, nĩ twagũkenera Mwathani. Gĩtũteithie oro ũmwe witũ gwĩthuthuria nĩgetha tũmenye kũna na ma ngoro-inĩ citũ, kana nĩ tũragũthathaia, kana nĩ tũrakũhoya, kana nĩ tũragwĩtĩkia, kana nĩ tũrakwĩhoka na ngoro citũ ciothe. Ngoro o mũndũ Mwathani tũteithie nĩgetha thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na mawĩra-inĩ marĩa tũkũruta makorwo nĩ marĩgocithagia rĩtwa rĩaku. Tuohere kũrĩa Mwathani wanakora, ona rĩmwe tũkĩaria ũhoro wa kanitha na njĩra hũthũ. Tũteithie nĩgetha kũrĩa guothe Mwathani tũngĩkorwo tũtarĩ twaria wega, ũtũteithie na ũtũririkanie atĩ ona kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo kiumĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Gĩtũrathimĩre Mwathani, tũragũthaitha nĩ ũndũ twahoya rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Ikare thĩ. Nĩngwenda kũria arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 moke haha nĩgetha tũhoe tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie. Akorwo kwĩna andũ mena gĩcunjĩ gĩa 10 arĩa mena tithe wakuje hapa tuwe na wakati wa maombi. Wĩgirie andũ matũria maru tũkarũgama. Thank you. Kei tũhoe. Ithe witũ mwega na mũtugi twĩna ngatho mũthenya wa ũmũthĩ
tondu andũ aya aku Mwathani mathurĩte gũtuĩka ehokeku na indo iria marathimĩte nacio, na tũkwenda kũrekereria kĩrathimo gĩaku kĩrĩa wĩranĩire thĩinĩ wa maandĩko maku atĩ nĩ ũrĩtũhingũragĩra mĩrango na ndirica cia igũrũ no ũkauria irathimo nyingĩ. Ningĩ o nowe wĩranĩire Mwathani atĩ nĩ ũrĩtũkũmagĩra memenyi. Tũhoya andũ aya Mwathani mũũrĩrie irathimo nyingĩ, ona ningĩ Mwathani ũmakũmĩre memenyi, no mehererie kĩrumi tondũ we wĩ Ngai. Nĩtwakĩ-pronounce kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, gatagatĩ ga kĩrĩa marehe na kĩrĩa matigwo nakĩo, ũmateithio na makĩhũthĩra kĩrĩa matigwo nakĩo nĩgetha gĩtũre na gĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ o. Na ithuĩ arĩa angĩ Mwathani twanahota gũka na gĩcunjĩ gĩa 10 mũthenya wa ũmũthĩ, tũririkane no tũteithie nĩgetha ona rĩrĩa Mwathani ũrĩkorwo tũrathimĩte ũrĩtũteithio na ithuĩ gũka nyũmba-inĩ ĩno nĩgetha tũkũgoce nĩ irio iria tũhete. Gĩikaranie na ithuĩ nĩ tũragũthaitha ona ũtũrathime ithuĩ othe nĩ ũndũ twahoya rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Rũgamai, Ngai amũrathime. Ithandũkũ rĩa tithe rĩ hau, ithuĩ arĩa angĩ no tũikare thĩ. Thank you. Thank you. Thank you. Deacons tuke tuige ikabu cia gwĩkĩra mũhothi. Deacons tufanye haraka kidogo tuweke hizi vikapu. Mũthabibũ ũrĩa wahandirwo nĩ Mwathani menyaga wega, nĩ ngoro cia andũ arĩa athingu mategocaga na makanitha mathĩ. Kĩrĩgĩrĩro kwao no gũthiĩ matui. Mũthabibũ ũrĩa wahandirwo nĩ Mwathani menyaga wega, nĩ ngoro cia andũ arĩa athingu mategocaga na makanitha mathĩ. Kĩrĩgĩrĩro kĩao no gũthiĩ matui-inĩ. Yoha Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ. Ngĩruta wĩra nyinagĩre mborũke nguoe mathĩna kũrĩ mathĩna. Gĩkeno kana gũtarĩ ririkanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa. Yoha Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ. Ngĩruta wĩra nyinagĩre mborũke kũrĩ mathĩna. Gĩkeno kana gũtarĩ ririkanage Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa. Twagũcokeria ngatho Mwathani o rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũtugi waku. Indo ici ciarehwo nĩ ndungata ciaku, twacirathimithia na twaciamũkĩra, twaririkana arĩa mangĩkorwo matarĩ ona hĩndĩ ĩngĩ ũkamaririkana. Nĩ twacicommit harĩ wĩra waku makĩria, na twaririkana ndungata ciaku iria we wĩtĩire makĩruta wĩra waku, ũmahe hinya ona ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩgetha ndũmĩrĩri yaku ĩthiĩ kũrĩa guothe ugĩte ĩthiĩ nĩ ũndũ wa ũtugi na ũnene waku. Rĩrĩ nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩ Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Amen. Tũragoca Ngai, tũrorete gũtiriha gĩthomo gitũ, na nĩ ngatho mũno mũtungatĩri nĩ ũndũ wa kiugo kĩu. Ngai akũhotithia na akũhũthĩra gũtũkinyĩria na nĩ twaigua. Nĩ wega kiugo kĩu nĩ kĩaringana na maũndũ marĩa tũkwĩrĩtwo me mbere itũ. Rĩu nĩ tũra recruit andũ a kũjoin praise team na kũjoin choir. Gĩkundi gĩkĩ angĩkorwo wĩ hau na nĩ wĩinaga, nĩ ũĩ kũina, ngũinagĩra kũu mũciĩ, o mũndũ he arĩinagĩra. Tĩrĩa kuga kwĩ ũngĩ watwĩraga ainagĩra babu agĩthamba, akaina kinya ingĩ agĩtungaga o ciake akĩinaga cio. Wĩko nĩ wĩinaga wĩna mũgambo
ngai akuheire ukafta githomo giki ukore praise team haha umajoin tugoce ngai witu tondu ngai witu akoretwe mwega na ni atwikite maundu maingi ukatwiregister haha tugoce ngai na ngai ni guthina mbere na guturathima ni wega ntuthiete wega tukurugama tuine rwimbo tutokorie ni praise team namba 308 wihoke mwathani rugendo-ini na nigetha tuheo kirathimo ni mutungatiri tukirikia githomo gitu wihoke mwathani rugendo-ini namba 308 wihoke mwathani rugendo-ini no mumenye wegotari ngaja ona wona thina tiga guoya wigwoko-ini gwake ndukahotwo ndugathikiririe ndeto cia andu riria wina hinya umenye wega niwitikiritio menyithia andu Jesu ni mukuri wa kiriri aria mari mbere rugendo-ini baraya mwiri-ini maikairete na kwara mathina rugendo-ini na mayago na ikeno cia guku thi hingo ciothe macumagirira roho mutongoria maiyuritwo ni watheki maingi rugendo-ini kinya magetoria baraya thi undu witu tiga kuoyaniria thamaki wa roho na wa mwiri ndungihotaniria ndaguthaitha tigana na mwiri uthii rugendo nokire na ngoro menye wega meciria ma mwiri mendagatia mendagatiga waga moyo na mwiri ugathikwo tuike tiri suthiriria Jesu mwendwa witu rĩtwa rĩake tagwo wa mathĩna rĩatũririe magerio na thĩna nĩguo tũgakinya igũrũ kwa Ngai arĩa maregirie ũhoro wa ma makiuga nĩ ahũthũ rũgendo-inĩ matirĩ na ũtũũro wa Ithe witũ ũrĩa metereirio no mwaki-inĩ. Ithe witũ mwega na mũtugi nĩ twagũcokeria ngatho tondũ thĩinĩ wa rũgendo rũrũ we nĩwe twĩhokete. Rĩu Mwathani tũkwenda kwĩneana harĩ we na tũgĩcoka kumagara nĩgetha tũthiĩ cikaro citũ tũhoya ũtugi waku na wega waku na irathimo ciaku Mwathani itwarane hamwe na ithuĩ. Tũrũgamĩte ũguo nĩ wega kũũria angĩkorwo wĩ gĩikaro gĩkĩ na nĩ ũkwenda kũheana mũtũrĩre waku kwĩ Mwathani Jesũ nĩgetha tuĩke Mwathani na mũhonokia wa ngoro yaku tũkĩrĩkĩria gĩthomo gĩkĩ ũngĩoya guoko gwaku na igũrũ nĩ wega nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya hamwe nawe. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ gĩikaro gĩkĩ ũkũigua nĩ ekwenda kũneana mũtũrĩre wake kwĩ Mwathani atuĩke Mwathani na mũhonokia wa ngoro yake. Ũngĩoya guoko gwaku na igũrũ oya ikinya rĩa wĩtĩkio ũke haha mbere tũhoe hamwe nawe. Ĩkorwo wĩ gĩikaro gĩkĩ na wĩna ũndũ ũngĩenda tũhoere a personal prayer issue ambararie guoko gwaku harĩa ũrĩ nĩgetha tũhoe nawe. You have a prayer issue, something that you would wish us to commit to God in prayers, just raise your hand before the Lord even as we close. Twĩna ngatho Ngai tondũ wa moko maya mambararĩtio nĩ andũ aya aku. Gĩkĩ nĩ kĩonereria Mwathani atĩ we nĩwe ũteithio na hinya witũ na koguo twagũthaitha na twakũhoya atĩ Ngai nĩ gwĩtĩkĩra kũmaririkana o mũndũ rita rĩake na wĩtĩkĩre Mwathani kũmokĩra na hinya waku Ngai nĩgetha we mwene ũmahe anja ya ciũria iria mangĩkorwo menacio onamo mathĩna Mwathani na mĩrigo ĩrĩa mangĩkorwo matitikĩte Mwathani ũmaure. Nĩtũkwenda kũhoya nĩ tondũ wa arĩa Mwathani mena challenge thĩinĩ wa mĩciĩ yao, angĩ ao mena challenge thĩinĩ wa family ciao, mena challenge thĩinĩ wa mawĩra na mabiacara marĩa mararuta, ona mawĩra ma kwandĩkwo marĩa menamo. Nĩ kũrĩ angĩ marwarĩte ona angĩ marwarĩtie endwa ao na andũ hakuhĩ nao. Rĩu Mwathani tũkwenda kũhoya hinya waku ũke igũrũ rĩao nĩgetha makiuma gĩikaro gĩkĩ Mwathani moime makiumbũraga kũna atĩ nĩ macemanĩtie nawe
na gucemania nawe Ngai nĩ gũtũmĩte mĩtũrĩre yao icenjie. Gĩtĩkĩre kũmarathima nĩ tũragũthaitha ona ithuothe tũgĩcoka kuma ikaro gĩkĩ Mwathani tũroima tũkiumbũraga atĩ ithuĩ tũrĩ arathime aku. Nĩ tũrathimĩtwo nĩwe, nĩ tũiguĩte mũgambo waku, nĩ tũũmĩrĩirio nĩwe, na tũrenda gũgwĩtĩkia Ngai nĩ gũthiĩ na mbere ũgĩtwĩkĩraga hinya mwerũ. Twahoera congregation ĩno itũ Mwathani, twahoya kĩrathimo gĩaku kũrĩ ithuothe Mwathani, ona arĩa othe twĩtainwo nao na arĩa angĩ matanahota gũka Mwathani maririkane marĩ kũndũ gũtiganĩte ona arĩa marathikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩno na njĩra ya mitandao Mwathani twamaneana harĩwe. Tũrathime ithuothe na nĩ ũndũ tũrahoya tũmenyete nĩ waigua rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani na mũhonokia witũ. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩguo mũtũũre mũmenyete Ngai ona mwendetwo nake mũrũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩikare na ithuĩ ithuothe rĩu nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Thank you. Ngai amũrathime. Amen. Twakinya muthia wa githomo gitu gĩa Gĩkũyũ kĩrĩa tũgũtongoragio nĩ elders na deacons, na niĩ ngũtongoragia njĩtagwo Kamau wa Ndũng'ũ, ndĩ mũhonoku ndĩ na thayũ wa Ngai, nĩakoretwo mwega na mwĩhokeku. Na nĩgetha tũhote gũcokia Biblia vestry, na tũkũ request praise team tũtongorie na rwĩmbo na mũgĩe na wiki njega iyũirwo nĩ irathimo cia Ngai, tũgacemania mũthenya wa Kiumia. Tũrathimitwo nĩ Ngai. Asante. Jehova Mwathani ngumo kĩambĩrĩria ndũrĩ watiga